Gitagati-inĩ kĩa ithĩngithĩ iria igũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, mũingĩ nĩ wĩyumĩrĩtie na kũria mbunge matĩye woni ũrĩa maheanĩte igũrũ rĩgiĩ ũramati wa igĩna cia gũteithĩrĩria matũra nĩcio cia NG-CDF, GAF na kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta. Kũmwe gwa kũrĩa twarĩtie na aikari nĩ mwena wa Kandara, magĩtũcorera mbica ya nahau kabere na ya rĩu ta ũcokererie riri wa irathi na kũmwe ona igĩakwo njerũ, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mathomo na ona namba ya ciana ikĩongerereka mathukuru-inĩ ma thirikari gũkĩringithanio na nahau kabere, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtio na makĩria nĩ basarĩ kũrĩ arutwo na makĩria ya cukuru cia secondary cia kũinũkwo. Ingiuga CDF mbeca icio cia CDF cikariorwo na mbunge tondũ twarora thirikari kũringana ũrĩa ĩracerithĩria mbeca cia macukuru nginya ma secondary ngona nĩ wega. Niĩ ndĩ mũciari tondũ ndĩ na ciana igĩrĩ secondary na basarĩ thiĩte wega biũ nĩ tũheo na tũkona. Ũhoro wa CDF rĩ tingiuga yeherie ithi no tugethi na mbere na kũheanwo tondũ na mũheanĩre wake wa CDF nĩ akoretwo atũhete na njĩra nene mũno atakũgĩa na mũthutũkanio ona ũmwe. Taguo gwitũ Kandara nĩ tũkeneire basarĩ ĩraheanwo, ũthii wa mbere wa mabarabara, mathukuru nĩ tũrona magĩthondekwo wega, koguo niĩ hakwa ndingĩ support CDF yeherio. Waki wa mabara na nginya wĩkĩri wa matawa naguo ũkĩhingũra matũra marĩa matũire me nduma-inĩ ndumanu na mategũkũra kĩwonjoria. Aikari makiuga umĩria ta wa makorobia hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩamo nĩ ũhũthĩte. Na so far andũ nĩ makenete tondũ mũndũ nĩ arauma kanyĩrĩ-inĩ na mũrigo wa makorobia kana mũrigo wa marigũ na ndagĩka 20 igĩthira ethika town. Tondũ cukuru witũ nĩ atũthondekeire irathi 10 na agatũthondekera administration block, na thĩinĩ wa irathi ici 10 no atũthondekeire school library. Na hĩndĩ ĩrĩa kũroyagwo mawoni maya ambunge mũhuro wa kaunti ya Murang'a magĩtongorio nĩ Chege Njũgũna wa Kandara maugĩte hatirĩ ũndũ ta nganja ambunge nĩ megũkorwo magĩikĩria kura ndereti ĩyo igana kwa igana, amu nĩo makoretwo magĩthukĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kũmĩramata rungu rwa bodi cia CDF. Murang'a kaunti andũ arĩa marakoretwo matarĩ na thibitarĩ wa level 4 hospital no ithuĩ andũ a Kandara no mũthĩ ũyũ nĩ tũragwatĩra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndĩrahotire kũrehe macini icio cia mũigana wa mirioni 280 iria cio irahũthĩka na gũteithia andũ aitũ. Tũkoretwo tũgĩaka mathukuru maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũka make sure thukuru citũ nĩ twaciĩkĩra tiles, nĩ twacihũra plaster thĩinĩ na nja, nĩ twaciĩkĩra icicio such that nĩ tũka make sure nĩ twahe ciana citũ a good environment. Ribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.